athijime wirainu wao uria mamenyerete na kuruta njuua na umenyereri munene kuna thogora wa mburi wanjagia ruwaini. Endia a njuua makaririkana matuku ma tene maria njuua ciaumaga thogora mwega. No rĩu icio nĩ ng'ano maganaga kuona thogora ũthiĩte ũkĩgũaga ũndũ ũramatiga hatĩka-inĩ. Njuua nĩ iguĩte na njĩra ndaihu mũno. Tota hĩndĩ ĩyo tũkĩambĩrĩria nĩ kũrĩ tũragũragĩrwo na 350 o piece ĩmwe ya rũa rwa mbũri. Na rĩu hau tũkinyĩte tũragũrĩrwo rũa ciringi 30. Tũtakinya tũtigĩtwo tũkinyĩte tu tũrĩ tũikarĩire maru maitũ. Tũtiĩ kĩndũ tũrona rĩu kinya rũa-inĩ na ngwĩciria na inyuĩ nĩ mweyonera. Twamuonia mbica ũrĩa tuonete. Tiarĩ na goro mũno. Na twahotaga kũgũrĩrwo wega mũno. No kahinda gaisha ikuhĩ, njuua iraikũrũkĩrĩirwo kaya ciringi 70. Na rĩa mũico rĩu nĩ ciagĩte agũri. Rĩu hau nĩho tũkinyĩte na tũkarigwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Thengia wa njuua icio kũgũrwo ta rũhiũ rũtuĩku, agũri mationekaga. Na rĩu makauga nĩ gũcite maracite. Ona kũrĩ o ũguo agũri nĩ magĩte. Tondũ nĩ twaikaraga tũkaigua magĩtũhũrĩra thimũ magatũria wĩna njuua cigana magĩre. Na rĩu thikũ ici gũtirĩ mũndũ ona ũmwe tũrona mũgũri. Rĩa mũico iroka 20. Nginya 20 ĩyo ĩrĩ rĩu tũtingĩhota kwendia tondũ agũri a njuua tũtiramenya kũrĩa marĩ. Twageria kũmahũrĩra thimũ, amwe maratwĩra atĩ maragũra njuua Uganda. Tũkarigwo njuua cia Uganda nĩcio njega gũkĩra cia gũkũ mũiga gwitũ. Marenda thirikari ĩtacũkie makinya ma naihenya kũmateithũra, makiuga nĩ thĩna wĩna endia a njuua othe gũkũ bũrũri-inĩ. Ciatuĩka itikũgũrwo niĩ ta niĩ na ndĩna ciana ndĩrathomithia, ngaremwo nĩ gũcithomithia. Na kĩrĩa rĩu ndingĩkĩũria nĩ Uhuru president oke a intervene no ũhoro wa biacara ĩno ya njuua tondũ angĩkorwo nĩ okire mũiga kũhoya kura acoke arĩmwo nĩ gũka gũkũ kwamba kuona mathĩna marĩa mũndũ wa kawaida ararĩa handũ hau hena ũritũ mũno. Ti mbeca ahetwo nĩ thirikari, ti bansi ethete kũrĩ thirikari, nĩ wĩra arekũrĩria we mwenyewe agacoka akaninwo we mwenyewe akagũrĩrwo rũara rwa kĩraithi rũkenda kinya gũteo ona tiga kũgũrĩrwo mũcitĩrĩ. Kinya gũterwo rũa rũu rwake. Kĩndũ kĩarĩ kĩa bata na kĩa goro rĩu gĩtuĩkĩte takataka. Na endia aya na athĩnji makĩhoka atĩ thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩigua mateta mao na kũmateithũra kumana na hathara ĩrĩa maragerera. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ githĩnjĩro-inĩ kĩa Mwĩiga kaũntĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene.